Thirikari ndĩkunĩra ritho aki a nyũmba arĩa maragarara watho na mĩtaratara ya waki na arĩa makoretwo makiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ici na gũcũngĩrĩria hathara nene ũndũ ũmwe na ikuũ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe wanĩrĩire haro na aki arĩa mĩako yao ĩtakinyanĩirie ikĩro o rĩrĩ nyũmba nyingĩ ikoretwo ikĩmomoka mũno makĩria kaunti-inĩ cia Nairobi na Kiambu. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Kindiki augĩte maabitha a ũgitĩri hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩako ĩno nĩo mekũnyitanĩra mĩũngũrũrio-inĩ ya gũthũrima nyũmba ciothe guothe bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ndĩngĩkira rĩngĩ o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũigwo ũgwati-inĩ. Tumetangaza vita na wale ambao wanajenga mijengo na manyumba ambayo haijahitimu ile kanuni za ujenzi. Our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings, and in the end they harm our people and even bring death. Arĩtie o rĩrĩ birigiceni ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako kaunti-inĩ ya Kiambu ithiĩte na mbere na gũtabanio. Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi akĩanĩrĩra atĩ mĩũngũrũrio ĩno ndĩgũtigithio nginyagia andũ othe marũmĩrĩre watho. Tumekuwa tukitembea kwa manyumba yetu yote na kukagua kuhakikisha ya kwamba yule mtu ambaye hana leseni ama approval, ile nyumba ambayo haijafuatia ule utaratibu, tunaingia pamoja, tunawaambia watu tokeni nje kwanza, nyumba likaguliwe. Hatutaki maafa kama ile tuliona siku hizi za karibuni, watu wakifa na kufunikwa nyumba ikiwa imeporomoka. Wamatangi augĩte ona gũtuĩka thirikari yake ĩrĩ na bata na igithia watho na mĩtaratara no nginya ĩrũmĩrĩrwo, akĩanĩrĩra atĩ arĩa othe mekũnyitwo maunĩte watho wa mĩako nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Nataka yes, watu waekeze na walete pesa tujenge manyumba, lakini tufuate sheria. Igongona-inĩ rĩrĩ oho Kindiki na Wamatangi nĩ manĩrĩire atĩ mbara ya njohi njũragi na ndawa cia kũrebia ndĩgũtigithio, magĩcakaya atĩ rũrĩrĩ rũkirie kũhuka makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio. Vile tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine, nimesema tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.